Haya. Kezi na tatu guthondekwo njuĩrĩ ona ithuĩ twakũrũ nĩmathondekagwo njuĩrĩ thikũ ici tũthondekagĩrwo kũrĩa gwa Kizia harĩa kahawa cukari Quickmart kũu igũrũ nĩndahĩtia ĩtiho. Haya twatua ũhoro wa gĩbara driving tũthiaga kũrĩa Cecily Driving School na ngwĩciria headquarter ĩno ĩ Lumumba ĩtiguo. Twatua kũnyua gacũrũ athuri moragianĩrĩ nĩ kwa Njeri wa Uji. Ũndũ Njeri wa Uji nĩ kũtũnyuaga gacũrũ na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega. Ngwĩciria nĩ tondũ wa time ũrĩa ĩhana no warie nĩ tondũ wa driving yaku ndagĩka o second ĩmwe tu. Amen. Kahingũra your father. Father ni agocwo nditagwo Nancy Chege wa Cecily Driving School. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ o wothe ũrenda thĩinĩ wa driving, either gũtwarithia ngari, either wĩna license ũrenda gwĩka refresher courses, either wĩna license ĩrĩa ngũrũ ũrenda kuoya smart card, either wĩna logbook ũrenda gũcenjia na number plate. Actually number plate nĩ ciracenjio kuma April na mũkarĩha 7,000 na thaa ici nĩ 350. Karibuni sana. Asante. Turoho wa suru tukakimwe nguo. Wathani wa Moso. Amen. Amani tomoko kwa Njeri wa Uji. Kuma githuraithia 44 na no ngoragwo Kasarani maternity. Theka taoni. Memblio J. Na de Mirema bado ne branch. Na Theka. Na Theka taoni. Yes. Na ne thea gametu ni thondeka na peanut butter. Mutumia wenda guthondeka muthuri nigetha maundu magire ukanyona ni kuri muthu nako kana goka kwina mutu wa gukarera pia nake mutumia ucio ona agia kana hena mutu wa gukaheiria na curu ndugutwarite uru muhureirwe wega na angitumenete curu yo anoretio ni curu na agiritio ni curu agurirwo ngari ni curu na gitugaga curu ndonerehagia ki atinda gitugatĩrio ndagĩka ĩmwe tu. Mwathani agocwo. Amen. Ndakunjia Njeri atĩrĩ arĩa athuri mokagĩrwo mandasha atumia matibatara mage ya wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ Kezi nawe tũtarĩrie o ndagĩka ĩmwe. Mũrĩega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Mũtikĩngeithie ũguo. Njĩtagwo Kezia wa Kariũki. Niĩ ndiũĩ nguga njĩkaga atĩa tondũ ngĩanjũria nĩkĩ itekaga. Nginya gabagara. Ngĩanjũria nĩkĩ itekaga. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ nĩ ũndũ wa Ruth nĩ mũrata wakwa mũno. No mũno makĩria gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ngwenda kũgweta nĩ ndĩ cukuru ya beauty na fundithagia anake na airĩtu kĩndũ gĩtagwo cosmetology, nĩyo gũthondeka njuĩrĩ, ndwara, ũrembo wothe, makeup na indo icio ciothe. Na no tũrathiĩ na mbere na kũmabundithia harĩa Kahawa Sukari. Ũngĩkorwo wĩna sister yaku ũrarĩkirie thukuru kana mũndũ we ũngĩenda gũ-support kana gũteithia kana ona we mwene ũngĩ harĩa Kahawa Sukari nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio. Thank you. Asante. Kezia wa Kabagara nĩ gũkĩna Kabagara cigana ona rĩu nĩtũngĩreka gũkũ tũkĩheanaga Kabagara na ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Sawa, rĩu ndĩrenda tũ-support mũndũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Sawa nĩ ngũgwĩta rĩngĩ ta mũini tondũ ndona no njĩkire ũguo. Ciringi 2,000 Ngai tũkũrathime na gwĩke wega. Njeri wa Uji nĩ arutĩte ngurubu-inĩ na nĩ ongerera ciringi 2,000 na 200 mũhũrĩirwo wega. Wetagwo mũtungatĩri Kĩongo wa kũrĩa gwitũ Kiambu. Na mũtungatĩri ũthiĩte wega mũno. Ngai atwarĩte na njĩra njega mũno. Ningĩ tio mũndũ ũrĩa wendete Ngai mũno maniĩma ningĩ gathiĩ igũrũ mũtungata ya Ngai kore kũrĩa ngakorwo kora ndũrĩ kuo nĩngamenya kũu ti kuo gathiĩ mwena ũcio tondũ nyendete Ngai waku na nĩ hena ciringi 10,000 mũhũrĩirwo wega 10,000 nĩ kũgũra flash. Haya rĩu ĩyo-rĩ ndinakwenderia ndinakwenderia kwetwara nyĩmbo cia Ruth ciothe ũcihoyagĩre o mũthenya no ũmũhe kĩrĩa ũkwenda. Sawa rĩu kuongererwo mũtungata ihinda rĩ itherũ. Haya wetagwo Kezia tondũ ma Ngai nĩwe ũgayaga indo Ngai
atoruka ino mugai aria ciuma itinathira akeito thukitio taici nginya bengi ndiuga ondu irokire gwekirite nĩ rikiki haya aria maugaga kũrĩ matigũtarapia rĩu rorai mbeca ici ingiuga nĩ gũtara nĩ ngũikara mũno ndakwĩra Kezi nĩ arũgama na rũthu wa mama na ciringi ngiri ĩmwe ngiri 50 wega 50,000 na ndĩrogia atĩrĩrĩ nĩga ndĩrenda gũkũnengera gaka atungatĩri karibuni sana na ite ici cia gũitia atungatĩri ici ci haha mbere ici nĩ cianyu icio ũguo tuikarĩre icio tungatĩri maina wa uti cia tungatĩri ya mũcia ũguo na tungatĩri acio angĩ yes Kezi to support Ruth nĩ gũkorwo onake nĩ anyitanagĩra na niĩ rĩrĩa ndĩreka maũndũ makwa nĩ mũmuonaga agĩũka harĩ niĩ rĩrĩa ndĩreka mbica cia kabagara akarũgama hau. I don't take it for granted. Na ona mũndũ gwĩtwo Tabi Rose onake no eka kaũndũ na rĩu nĩ ngwenda gwĩta andũ makũnjĩrĩte nĩ makũnjikĩrĩria mabodyguard makwa yes Shikaris na Brandon ukai mũnjikĩrĩrie nigetha ũhoro ũcio wĩimbaibe au nĩ hega na Brandon ndakũne ciothe nĩ mũgeni erirwo kanitha-inĩ mũtungatĩri andũ a Moroti nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ acio ndiramatiga haya Kezi ona gaka nĩ ngũkũnengera gaburaci gaka ndigũkwenderia kaũthĩ wĩkĩre ngari-inĩ ũguo ũkĩigua ũguo ũkaigua oro wega rĩu Brandon rĩ ũgũikĩra cia Kezia na wĩkĩre ciaku cia mũgeni o rĩmwe handũ wa kũite rĩngĩ haya Brandon nake nĩ agĩkĩria ciringi ngiri 3 mũhũrĩirwo wega unake tagwo Shikari na nĩ okĩra ciringi ndũmũkerũkiwe tondũ ici nĩ cia Kezi na nĩ okĩra Kezi ciringi ngiri 3 ciringi ngiri 2 koguo mwĩ 55 mũhũrĩirwo wega ngiri 55 toro ũguo tiguo haya enda otũgĩthia woguo njĩte comfort home tondũ nĩ manjĩra merĩ ndĩ nĩgetha nake oke nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Kamũnge nĩ ngũmuonete, Kamũnge nĩ ndona ingĩra